Nĩ ũthiaga kũrĩ arata na shopping nene mũno nĩgetha makuone. Ona nĩ ũthiaga kwĩyonania nginya kũrĩ arata na ona nginya ũkamagũrĩra indo nyingĩ mũno iria ũtangĩgũrĩra famĩlĩ yaku. Na ta rĩngĩ mamu wanyu harĩa arĩ nĩ kũrarĩra ararĩire. Thaa ici ũguo kũraura nĩ kurĩrwo araurĩrwo. Ona no ũkorwo hihi ta rĩngĩ nginya ona hatirĩ handũ mũheaga nafasi mũtũrĩre-inĩ waku. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ kahinda ga gũcoka na mũciĩ. Arĩa mũtarĩkĩtie kũracia. Aya nginya hihi ta rĩngĩ matarĩkĩtie nginya akorwo hihi ta rĩngĩ ndũrĩ warĩkia nyũmba ya mamu wanyu kana ya baba wanyu. Ngai araugire atĩ as long as nĩ aciari mũrenda gũthiĩ na mbere na gũtuga, Ngai nĩ ekũheana provision ya mwanya ĩna anointing na ĩna maguta make. Atĩ as long as nĩ rũracio rũu ũrathiĩ kũrĩkia, Kristo harĩ provision ekũheana. Nĩ harĩ kĩrathimo Ngai arenda tũgĩre kanitha-inĩ, nĩ harĩ kĩrathimo gĩa kanitha-inĩ, no nĩ harĩ kĩrathimo kĩa mũciĩ andũ a Ngai. Tũtigakenagie ma pastors na ma pastors mũnjigue wega, nĩ wega gũikaraga nginya mũkĩhunjagia, ũkaririkania andũ aku. Na acirika ũkamaririkania nĩ rĩ twĩrĩga gũcerera kwanyu, nĩ rĩ twĩrĩga gũcerera bamĩrĩ yanyu, to kwamũkĩra tu gĩcunjĩ na mũhothi, atĩ mbeca ciothe nginya ciana ici nĩ ciahanire tarĩ we cirehagĩra, mũndũ agĩthũkũma arakũrehera mbeca ciothe no ndũririkanaga kũmũririkania gũcoka kwao na mũciĩ. Mũtungatĩri ndigũkũhenia nĩ ũkwamũkĩra mbeca cia ciana ici no ndũngĩrathimwo, nĩ harĩ mageca ũrĩonaga ona ũciamũkĩrĩte ciĩ moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩrai ahunjia arĩa mũrathikĩrĩria rũcinĩ, ririkaniai andũ gũcoka na mũciĩ. Nĩ harĩ kĩrathimo kĩanyu yes kanitha-inĩ, Nĩ harĩ kĩrathimo kĩa Ngai kanitha-inĩ, no nĩ harĩ kĩrathimo kĩa mũciari ũyũ. Ũyũ wetungumanirie akĩrera mwana ũyũ na akĩmũrehe kanitha nĩgetha amenye nĩ kũrutagwo ũteithio ũreherwo mũtungatĩri. Mũririkanie gũcoka. Wetungumanirie akĩrera mwana ũyũ na akĩmũthomithia. Ĩtĩkĩra kwaga kũrĩa gĩcunjĩ na mbeca cia mwana ũyũ iria ũthũkũmagwo wĩ ika. Nĩ kũrĩ kĩrathimo kiumanĩte na aciari. Rĩu Ngai aratũririkanagia atĩrĩrĩ, tũtigũthiĩ kũrĩ aciari moko matheri, ona tũtigwĩtĩkĩra gũcangĩrwo WhatsApp group Ngai ndegwĩtĩkĩra ũguo. Ona ndegwĩtĩkĩra atĩ icanjama cia andũ arĩa tũkururanagia mũgacoka mũgacangĩrwo mbeca mũkarĩa nuthu ici ingĩ mũkarĩa. Kĩrathimo kĩrĩa Ngai arenda tũthogore gĩa aciari rĩ, arenda gĩkorwo nĩ kĩrathimo gĩgũtũtura. Nĩ kĩrathimo ũnogeire na thithino yaku warĩhwo, icio nĩcio Ngai arenda ũtwarĩre aciari. Nĩ kĩrathimo nginya we ũthithinĩirie ũguo ũkarĩhwo kĩndũ kũna ũkamenya tũbeca tũtũ nĩ twa kũndura, nĩ tondũ ndĩtuonete na njĩra ya gũthithina mũno kana ndĩtuonete na njĩra, nĩ kabeca karĩa ũiguaga ũkaigua ngoro. Eh, jamani pesa pesa ni sabuni ya roho eh. Ici nicio Ngai arenda ũgaramikĩra nacio thiĩ wakĩre aciari ũthiĩ hita rĩngĩ onakorwo nĩ roni ũkuoya kana nĩ kaũndũ ũkueta atĩ nĩ gakũrathima aciari. Ngai arauga nĩ agaitĩrĩirie maguta na kũrĩ andũ mekuona njĩra ciao ciahingũka. Maybe ta rĩngĩ ũtũrĩte ũtarĩ wĩra ũkabutwagwo ũgekaga atĩa, ta thiĩ kũrĩ mũciari ũrore kana he kĩrathimo. Ngoro yake ĩiguaga ũru tondũ rĩrĩa wathũkũma ndarĩ acama ciringi yaku. Mũciari waku angĩrwo atĩrĩrĩ, ta thiĩ M-Pesa-inĩ ũrore message ya mwana yaku ya M-Pesa ya mũico wamũkĩrire nĩ rĩ, ndarĩ. Na no arakuona gũkũ ũgĩtherema ũkĩganithagia na arata. Nĩ harĩ kĩrathimo, na irathimo ciĩhithĩte mũciĩ. Nĩ kũrĩ andũ mena ndwari itiganĩte. Kĩrathimo gĩkĩ na kũhona kwa ndwari ici kwĩ mũciĩ. Nĩ kũrĩ andũ nginya hihi ta rĩngĩ Kristo araragia ũhoro wao, magereire maũndũ maritũ na kana maũndũ marĩa maragerera hatirĩ handũ hangĩ marĩ. Ni kurudi kwa wazazi, uende ubariki mama ũcio akũrerire, ona tata ũcio akũrerire, ona nginyagia mother in law waku na father in law ndarĩ arĩa kĩndũ gĩaku na wahikire gũkũ, ũtũrĩte ũrĩte indo cia mwana wao, nginya ũkonagia mwana wao ndakamateithie, ndũngĩrathimĩka. Ehe, onesha mtoto wako ama bwanako kubariki wazazi wake. Ona no ũkorwo nginya we hita rĩngĩ we ndũrĩ wetĩkĩra kũrathima aciari a mũtumia, atumia amu kana aciari aya matũrĩte manegenete, rĩu ũyũ akĩhikire kũ? Ona gũtirĩ kĩndũ tũrĩaga, ũkarumagwo. Coka na mũciĩ. Ĩtĩkĩrai gũcokia irathimo imwe na mũciĩ. Nĩ wega kũrutĩra Ngai gĩcunjĩ gĩa ikũmi, nĩ wega nginya gũteithagia ma pastors, ndirarega, no matikĩrĩte aciari. Hapana. Mũndũ ũkĩrĩte mũciari hau no Ngai. No ona pastor ndakĩrĩte mũciari waku. Ona ũgĩthiaga ũkĩrutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi kũrĩ kana maũndũ marĩa mangĩ nĩ wega, na ndirarega gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩrutwo mũnyite wega, no rekei tũririkane atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ arĩa mathogorire mahĩndĩ mao makĩgaganyũka, makĩnoga mũno makĩria magĩtũrĩra toguo ũraigua Isaac acevaga ngiri ma, ciringi 200. Ata imagine kadayana gaka karathimwo gacoke kariganĩrwo nĩ Isaac, Ngai ndangĩkorwo hamwe nako. Andũ aitũ, nĩ wega maruta mothe nĩ tũrutĩte kanitha Ngai nĩonete, nĩ tũrutĩire atungatĩri aya matangĩtũririkania gũcoka na mũciĩ Ngai nĩonete, ona atungatĩri ũmũthĩ mwahoera ũru gũtirĩ kĩrumi kĩanyu kĩngĩnyita, Kristo e hamwe naniĩ, na nĩ twĩkĩte maũndũ manene nginya kũrĩ arata nĩ wĩiganithĩtie kũigana, enough is enough. Rĩu kwĩganithia kũu kũngĩ, thiĩ wĩganithie kũrĩ aciari aku. Kana nĩ mĩrĩngĩti ũkũmagũrĩra, kana nĩ kũmacenjeria riko matige kũruga na riko rĩa ngũ magũrĩre ka gas nĩ makũrire, kana hihi ta rĩngĩ nĩ mĩrĩngĩti ĩno ũgũcenjia kana nginya itĩ ici ciao ndũngĩthiĩ na ageni nĩ ũrĩa itĩ cia sitting room yanyu ciĩna thoni macenjerie. Cenjeria mũciari waku gĩtanda kĩrĩa akomaga. Ririkana aciari, thiĩ na kanyama ka ũguĩmi. Maũndũ mamwe ti ma mahoya, maũndũ mamwe ti kũrumwo, ti kũrogwo. Enda uone wazazi wakule kitu yako wakubariki. Ĩni.